na ciĩko iria ũrĩkaga nĩ ciragia Ngai. Macakaya mweri kame 39 tutigoma macakaya nĩ ibuku rĩa Ngai. Macakaya rĩrĩa rĩtagwo na gĩthũngũ rĩtagwo rĩrĩ lamentation. Tũcakaye rũcinĩ. Lamentation ithatũ twacakaya rũcinĩ no kigono ko tia gucakaya macakaya roigate mũndũ ũrĩ muoyo niki gĩgũtũma atete mũndũ agakĩng'ung'ua akĩherithĩrio mahĩtia make. Mũndũ ũrĩ muoyo Kamaurĩ niki gĩgũtũma atete mũndũ agakĩng'ung'ua akĩherithĩrio mahĩtia make. Ngai arathime ciugo cia kanua gake. Rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũrarĩgocagwo tene na tene. Amen. Na tatũmĩrwo mũhari ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega ithuĩ cenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ũguo nĩguo moigaga arĩa maragia rũthiomi rwa Gĩthwaĩri, na ndĩonire rĩu nĩ kĩndũ andũ milioni 250 arĩa maragia Gĩthwaĩri thĩinĩ wa Afrika. Yes, Kamau. Gatheti ciĩ metha-inĩ cierĩ. Gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation. Cierĩ ciatwĩkĩrĩra mbica ya Ndegwire agĩtwa ira ati the third retired president Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gatheti ya Daily Nation nĩ kĩũria roria ati mbeca cia wabici ya Uhuru ciringi bilioni 1 na milioni 100 ciĩko. Tondũ kũratuĩka wabici ya president wa kana bũrũri wa Kenya koretwo ikiamũkĩra mbeca thengia wa mbeca icio gũkorwo thĩinĩ wa budget mĩaka ĩrĩ mĩthiru na wathani na igerio rĩothe wabici yake ĩrageria nĩ gũkinyĩra mbeca icio rĩratũngio mbara kana rĩkareganwo narĩo nĩ State House nĩ arĩa mekũrĩa State House o atĩ nginya famĩlĩ yao ndĩrakenerera maũndũ marĩa gĩgatiba yagĩrĩirwo gũkorwo gĩkenerera amu nĩkuo president wa mbere oimĩte. Tũrerwo nĩ ngathĩti ĩno atĩ wabici ya Uhuru nĩ yaigĩirwo ciringi milioni 655 cia mwaka wa 2022-2023 magĩcoka makĩria milioni 503 2024 no nginya nduru wabici ĩno rĩgwe no thirikari nĩ ĩcokete gakana na ũhoro ũcio mani allegations so kuratika president nĩ aregete gũthiĩ office ĩrĩa yahekaragwo nĩ former elect president Kibaki mũndũ macio igatekĩte nĩguo tũkorwo na tumenya nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ na family kũhetũkĩra mwanya wa wabici ya president wa kana Uhuru Kenyatta Kanzedena makauga ona security ya mama ngene nĩ eheririo na ndĩrĩ yacokio icio toguo wakiuga nĩ tũgũcitenderia ũhoro ũcio ũngĩ akĩenda hena mũgũnda wĩkũrĩa Laikipia 15,000 njũragwo gĩthĩnjie ka 15,000 nĩ ta ikino rĩothe mũgũnda ũcio ũkomborithagio ĩka ĩmwe ciringi 500 kwa mwaka ĩka ciringi 500 kwa mwaka mũgima ũkarĩma mũgũnda ũyũ wa ADC wa Laikipia ũkaka mbeca icio tũtiramenya nĩ gĩtonga kĩrĩkũ gĩkĩ gĩakomborithia mũgũnda ũyũ tondũ kũratuĩka akomborithĩtio na bei ĩthĩ mũno maita ta 10 500 ĩka karĩ mahiga ona ndiũ ndona kũndũ kũrarĩ komborithio 500 ĩka ona kaĩri gatikokomborwo 500 tondũ kũrĩa Rumuruti mũgũnda wĩ Rumuruti mũgũnda kũkomborithagio gatagatĩ ga ciringi 5,000 no tondũ nĩ wa thirikari rĩ rũhonge rwa ADC he investor wokire na ndaragwetwo rĩtwa na ndigũgĩciria nĩ yũri investor ona tikogĩrĩ arakomborithio ĩka ĩmwe ciringi 500 na nĩ 15,000 arĩme rĩu ũndũ ũcio ũkonania ũrĩa kwĩna wĩitangi na ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ thĩinĩ wa thirikari
na kindu kingi ndacoka ndona hau gekirirwo ri he mwiritu ningi urakwire munini uretwo Bethi wa Mbui Bethi wa Mbui no akuria Murang'a na aratigitie ciumia igiri akinya miaka 18 ma kuma mucie kwao kahwaini thutha wa kuhenia mami wao atiriri athie haria kenoi kucemania na murata kumbe wa Mbui egutonya kirabu kundu kwari na party ya birthday ni uraigua ria party ya cokire githie na mbere no ria wa Mbui atunganire na gikuo giake kwina maundu maingi muno me ngatheti tukimara tatukumura ngatheti tuthi na ngatheti ya The Standard kire ratwira ri iratwira atia Uhuru turns to God in Ruto money fight. Taurira maito ndoyo uguo ni kuga atia no ni jo he ciugo igire maito aigua kana maritwa mere maito aigua maito ni waigua Uhuru na ni jo ni waigua Ruto. Uhuru aiga riu nguhoyo Ngai riu ni Ngai ndeithia teguo Uhuru arorete na iguru kirima-ini ahoya kirima kana na iguru kiuge no iguru tondu guothe no kuria Ngai agikaraga kuringana mundu uria etikitie nie Ngai wako ikaraga iguru aikaraga matu-ini hatikiri thina Ngai wako e matu-ini haya note that my God is in heaven okay my God is not in mountains aroretie maitho make na iguru akoria Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Jakufu Ngai wa Ithaka Ngai wa Musa Ngai ndatongoria bururi wa Kenya miaka 10 mwathani ni uyu ni kunyarirwo riu ndiranyarirwo ona ndururu wabici yake ndege nayo niguo maroire tini eke wake nego cia dressiria ni kanze dena mwario wa ndeto cia nyumba eno urauga ati ona ndururu kwa miaka ire matire mane miaka ire wabici ya president wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Kenyatta ona ndururu ndire yatumirwo ahuthiraga biacara cia ni gati mundu arita akahewaga wokire ti maundu mamati ati ni mundu ukoragwo akienda ni thirikari ni watho ugite ati kama warita we president hebe ciria wagiye kunengerwo kana maundu maria wagiye gwikirwo haya he wabici iko haria Nyali iria yahuthirirwo miaka 9 ni president Moi wa Kibaki kuratuika president wa kana Uhuru Kenyatta ni aregete nyumba iyo ti suitable ati arenda gwake kuria kite gukorwo ni ku office tondu watho cio wao ri wa marita yari ni wiragwo wethe wabici suitable ira kwagiriire ira urona niyo ikwagiriire riu eno Nyali ndiagirire Uhuru it's not suitable no igikorwo yakitwo ni ndu wa retired president sire na we ni retired ire nyumba wa githiji wa mbere ndiagurirwo ni thirikari yagurirwo ni Moi wa Kibaki na timu yake no igicoka gituika ni ya thirikari ni ya thirikari but it's not suitable for Uhuru Kenyatta guguthia atia na kirutwa gokara kirwa yake agetha iria suitable nake ithi tigo kigerio gwakwo nyumba ya retired president ni office kwa jana tugo gwikara no wathoro igra tiriri uikare nyumba iria uraigwa ni suitable nawe ni cokere hono ni thirikari leo ni suitable na Uhuru wa Kenyatta ni urona ni beo didamio na office ni suitable ona i office na Kibaki kile kwa miaka kenda atia tondu ucio ni Kibaki ucio ari Kibaki yari suitable yaniriri ithe ti thirikari ya nyumba ituke no ni ya retired president no ni ya retired deputy no ni ya we wathi kuga no ndugifoco kuria guthie ne korwo ni nyumba suitable nawe iyo yari suitable hari Moi wa Kibaki ti suitable na Uhuru wa Kenyatta na muno ti he Kibaki na he Uhuru aya ni andu eri tofauti ndugitwarwo kigege-ini kia nyumba ati to ni kuang'ania ri that office is not suitable for Uhuru Kenyatta it's not it's okay riu Uhuru arahoya mwathani
na turi ahoyaga Ngai mwathani miaka 10 ndatongoria bururi wa Kenya Ngai riu neni uyu enwe uhuru aratwarithia ngari hana atia kama matinga ma kurima ngari riu maguagu maguagu nini kwikage mwena wa muthi na mwirore ndona ni murandega na haria YouTube muraiga sound na gathina na njene ga gukoroga kiroko gutikigo mina thina no reke nyambe njokirira mohoro maitu maitha riri ni ungianjuria nani twina u ayo muthi mwina u twina andu anibs ni okay nicio ni memerekia murihire ndirikanaga tukoragwo nawe haha ukarikana kunjuri nawe mwena u Nega muno ni undu wa guthina mbere guikarania ni thireke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na nditwa rakwa ni Njoroge wa Githinji. Thirikari ndiaheire ofisi ya president wa kana Uhuru Kenyatta ciringi ona imwe mwaka wa kigina 2024 ora guteka ofisi yo kairwo ciringi milioni 500 maitha budget-ini uhoro na mwaria wa president wa tene Kanzedena kuma na uhoro ucio president wa Uhuru Kenyatta akoretwo akibesa cia yake ya orombe. President wa kana Uhuru Kenyatta akoretwo akiamukira mushara wake na mbeca cia motungata ma ugima wa mwiri tu hari mbeca iria ciothe agerire kwamukira kuringana na watho. Akiaria na nyumba cia mohoro wa ofisi ya president wa tene Uhuru Kenyatta, mwaria wake Kanzedena ogete mwaka uyu wa ofisi ino ndiamukirite ona dururu. The financial year 2023-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office was 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation. The total amount for the 2 years that we have not had access to this approximately 1 billion Kenya shillings. Kuringana na watho uria urugamirire mbeca iria president othiete retire agerire kwamukira, President Uhuru ni agerire gukorwo na ofisi na aruti wira marariho ni thirikari no gukinya riu ni wohuthirite mbeca ciake kuhagika wa ofisi. The statement that the former president enjoys a fully furnished and maintained office of his choice provided by government is incorrect. To date, the office matter has never been addressed and has never been resolved. Agerire kwamukira ngari ithano njeru kuma kuri thirikari no bakoretwo kihuthira iria huthagira ari president iria ona maguta ni worekira. Is that the vehicles allocated to the former president for personal use were not new. They were in fact the cars that were part of his motorcade when he left Kasarani during the inauguration ceremony. And this was agreed upon by State House, that the former president uses these vehicles on transitional basis as they begin the process of procuring new vehicles as stipulated in the Presidential Benefits Act. President othiete retire agifatara guthie thabari yake wira nja ya bururi, thirikari niyo yagirire kurihira thabari icio undu uria wa ofisi yo yugite ndurahanika. And only 2 such trips have been honored. The trip to Ethiopia on matters concerning the peace process led by the African Union, and the one to Burundi that was the 11th summit of the heads of state and government of the East African community on the issues pertaining to the peace process in the Democratic Republic of Congo. Aruti wira amwe a ofisi yake matiamukirite mishara yao kwa ihinda ria miaka iri riu na kandarathi cia amwe ikaga kweruhio hatari gitumi. The office still awaits the confirmation and communication on why they blatantly refuse to renew contracts of 2 professional staff members, the administrator, Mr. George Karaoke, Mrs. Kanzedena Mararo, who is the director of community. Nikubukete ciuria ofisi ino yake kwamukisha ona thutha wa mbeca kubagirwo no ikaga gukinyia.
We call upon the relevant institutions led by Parliament who are mandated to uphold the rule of law and defend the Constitution, the Auditor General, who is tasked to hold the government accountable in its expenditure, as well as a controller of budget to look into the issues that we have raised. Mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũgĩkinya mũthia, mwĩhoko wa ofici ya president wa kana wa bũrũri wa Kenya nĩ atĩ tũkĩingĩra mwaka mwerũ wa kĩgĩna, mbeca iria ofici yake yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩamũkĩra kũringana na watho nĩ igũkinyĩra ofici yo gũkinya ndururu ya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma ofici cia president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna, na ĩgũikĩria kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩguo kũiguithania mawoni ma Akenya a ikĩro itiganĩte mbere ya gũtemania riboti yayo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Kumana na mawoni marĩa Akenya aingĩ matemanĩtie ma kũng'ethanĩra na magoti mamwe, kamĩtĩ ĩno ĩna mũcemanio wa mwanya mũthenya wa kerĩ na honge itiganĩte cia thirikari kuona kana kwĩna ũhotekeku wa gũcenjia, kweheria kana kũnyihia magoti mamwe. Na ũhoro tukaheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo wa Werũ wa Nyambura. Muthenya wa mwisho wa kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna, kamĩtĩ ya mĩbango mbunge-inĩ ya bũrũri ĩhingũrĩte mirango a Kenya a ikĩro ciothe harĩa yũkĩtie mũrũri wa ataramu makĩnyitĩrĩra mendekithia mamwe ma magoti nĩ mekũritũhĩra aingĩ. Ondolewe hiyo kulipa hospitali kwa sababu sisi ni ng'ombe wa serikali na tunatakikana tulipe ushuru. Sisi wakati ng'ombe amegonjeka unaambia ng'ombe na wewe ndio unakamua uende ujisumamia kutibiwa. Hii youth challenge ambayo tuko nayo, tukiraka ile kodi sasa imewekwa, ni si mbaya, lazima tulipe kodi. Hiyo kodi itafanya hiyo bidhaa ziwe ngumu kuweza kuhakikisha watu vijana wetu wanafanya hivyo. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na Akenya merĩte kamĩtĩ ĩno atĩ andũ aingĩ matirĩ na thĩna wa kũrĩha magoti, bata nĩ mbeca iria cironganio cihũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩrwo atĩ o igoti rĩagĩrĩire kũrũmĩrĩrithio watho wa gũthinga mĩanya ya kũrĩa mbeca iria ciũnganagio ciũragĩra. After we have collected these taxes, will there be a transparent and accountable way we will ensure that these funds don't fall into wrong hands? My area MPs are UDA, but Teso South had rejected the finance bill. If the member of parliament will vote yes, that will be upon him, but not the members of Teso South constituency. Kumana na magoti marĩa Akenya matetetie, kamĩtĩ ĩno yarĩire mĩcemanio ya mwanya na honge cia thirikari mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ kuona kana kwĩna ũhotekeku wa gwĩka mogarũrũku. Honge ici nĩ na rwa ũramati wa marĩa matũrigicĩirie, kwarĩrĩria magoti ma ũgitĩri wa rĩera, ofici ya mũgitĩri wa maũndũ megiĩ Akenya, kuona kana KRA no ĩtĩkĩrio ĩthuthuragie akaunti cia bengi cia Akenya ĩtarĩ na rũtha, rũhonge rwa iganda gũthũrima igoti rĩa kũrehe indo kuma nja wa bũrũri, na mũnene wa watho kũrora kana mendekithia maya mothe nĩ maratwarana na gatiba. Kamĩtĩ ĩno ĩgacoka gũikĩria kuma mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte nĩguo ĩiguithanie mawoni marĩa Akenya maratemanirie, na riboti ĩgacoka kũrehwo mbunge-inĩ ya bũrũri gĩikaro-inĩ kĩa mĩarahũko ya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ndereti ĩkambĩrĩria mũthenya wa gatano, na haha nĩho ambunge magakorwo na mweke wa gwĩka mogarũrũku riboti ĩrĩa ĩgatemanio, kana mũthia-inĩ mamĩhĩtũkie ũrĩa ĩgakorwo ĩrehetwo. As we retreat, we want to assure Kenyans that this was not an exercise in futility. We want you to hold us to account on the views that what the bill is and what the committee report is going to be. We are going to make sure that we accommodate as much as possible the views of Kenyans, even as we try to balance generating revenue to fund the budget estimates of 24-25. Kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri rĩu ĩna kiumia kĩmwe kũiguithania mawoni marĩa ĩrĩkĩtie kũngania na ĩgĩikĩria kũruta wĩra ũyũ. Mwĩhoko wa Akenya makĩria arĩa mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ atĩ
ndigũthigana kĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wao nĩ waiguo riboti-inĩ ya mũico ĩrĩa ĩgatemanio mbunge-inĩ ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, Tagwo wa Werũ wa Nyambura. Wega muno wa Werũ wa Nyambura, maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack wonanĩtie atĩ President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua manyitire grade ya D, na ũũ nĩ kumana na moni ma mũingĩ 1,700 ũrĩa ũrĩtio ciũria. Igũrũ rĩa riboti-inĩ ĩno yonanĩtie atĩ rũhonge rwa ũcirithania na mbunge ya bũrũri onacio irĩ na grade ya D. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Uthuthuria wa kambuni ya Infotrack uria wekirwo gatagata-inĩ ga tarĩki 23 nginya tarĩki 29 mweri wa gatano mwaka ũyũ, mũingĩ woragio ciũria cia uria marona thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua ikoretwo igĩtwarithio na mbere. Kũringana na maumĩrĩra ma uthuthuria ũcio, ta uria mũingĩ ũrĩtio, President William Ruto arĩ na grade ya D ya gĩcunjĩ kĩa 40 barigana maũndũ marĩa mato marĩ kũringana na wa kũgayania mawĩra thirikari, kwethera nyama marĩa marabinyĩrĩria Mũkenya na ũrĩa wodi yake ĩgatwo. Tukiangazia utendaji kazi ya rais amepata alama ya D ambayo ni kwa jumla ya 46%. Munini wa President Rigathi Gachagua onake abetwo grade ya D ya gĩcunjĩ kĩa 42 barigana, na ũũ nĩ kumana na kwaga gũtarĩria Kenya ũrĩa wobisi yake ireka na kwaria maũndũ marĩa marabinyĩrĩria Mũkenya. Tukiangazia jinsi anavyowaelekeza Kenya ama kushughulikia masuala ambayo yanahusisha wa Kenya, ako na 41. Uthuthuria ũyũ ubete mwena wa mũng'ethanĩro rũhonge rwa ũcirithania na mbunge ya bũrũri grade ya D barĩ ũrĩa makinyanagĩria wĩra wao. Ona gũkĩrĩ ũguo, maminista arĩa mekĩte wega kuma mabeo wĩra ministry-inĩ nĩ magwetetwo, gũgĩtuĩka minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki nĩwe minista ũrĩa wĩkĩte wega makĩria barĩ gũtarĩria mũingĩ marĩa marathiĩ na mbere ministry-inĩ yake na gĩcunjĩ kĩa 61 barigana, akĩrũmĩrĩrwo nĩ minista wa mathako na ũndũire Ababu na Mwamba na gĩcunjĩ kĩa 52 barigana, wa ũgitĩri wa mĩbaka Aden Duale na Soipan Ntuya wa marĩa matũrigicĩirie marĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 barigana na 49 barigana. Ona gũkĩrĩ ũguo, minista wa ũrĩmi Mithikari Nturi, wa binya ũrĩa tũbũthagĩra Davis Churchill na wĩra Florence Bore magwetetwo ta minista arĩa maremereirwo gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 46 barigana, 39 barigana na 42 barigana kĩrũmanĩrĩrio. Kambuni ya uthuthuria ya Infotrack yugĩte ĩtabanĩtie uthuthuria ũyũ kumana na makaya ma mũingĩ na kĩgĩna kĩrĩa ĩbũthĩrĩte nĩyo ĩrũgamĩrĩire. Ona thengia wa President William Ruto kwĩrĩra Akenya atĩ bũrũri ũgerete na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, maumĩrĩra ma uthuthuria wa riboti ĩno monanĩtie atĩ Akenya maugĩte kĩoneki gĩkĩ kĩrĩ banene gũkinyanĩrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV the county ya Nairobi, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi. Wega muno Mase Wadia wa Mũrĩithi, nĩ ũndũ wa riboti yaku nĩ ngwenda na batikĩrĩ tũgĩcokereria nĩguo kũmenya kũrarĩ na nditimũrano kũrĩa mwena wa Ndenderũ, kũrĩa mwena kũndũ gwĩtagwo wa Ngunyu, nĩ kũrĩa Kĩamba hĩndĩ ya mambura ma kũhingũra ceceni ya gũthomithia andũ kothi cia moko mwena ũcio wa Kĩamba. Icio tũgũcokereria na cioreke twambe tũthikĩrĩrie. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. MC wa Ndenderũ nĩ araguraririo hĩndĩ ya mũcemanio wa ambunge a Kiambu kũrĩa marahingũraga ceceni ya gũthomithia kothi cia moko wa Ngunyu Kĩamba. Ambunge 10 kuma Kiambu nĩ makĩregana na ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri kũringana na ũingĩ wa andũ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio na nĩ riboti ĩno makĩria.
Gukete njukaniririo bara na nditimurano mucemanio-ini wa muingi wa Gunyu Kiamba kaunti-ini ya Kiambu. Abunge 10 kuma Kiambu macemanĩtie kũrugũria mwako wa sesheni ya gũthomithia kothi cia moko. Mucemanio wambire kũrũgama kwa ihinda rĩrĩa MCA wa Ndenderu David Mwaura ekinyirie mucemanio ũyũ atekwĩrĩgĩrĩirwo na gũtharĩkĩrwo na ngundi na make nĩ arangĩri a mbunge ndahũrwo nginya ngundi cia mũtwe. Mucemanio-inĩ ũyũ abunge aya makĩregana na rĩendekithia rĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua rĩa ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri kũringana na ũingĩ wa andũ. Tukiongea mambo ya kugawa mali, tukumbuke pia kuna Wakikuyu ambao wako Lamu, kuna Wakikuyu wako Kakamega, kuna Wakikuyu wako Laikipia. Abunge Githua wa macukuru wa Kabete, Broka Hangara wa Rari, Macua wa Ithaka wa Kiambu na John Kirago wa Limuru othe makiuga gwethwo njĩra ĩrĩa ino ya bũrũri ĩngĩgaywo tarĩ kũhatanĩrĩria. Tukohore tugĩcira tutikaga gũciraga Kiambu tukariganĩrwo nĩ tũrĩ ciana citũ ciĩna nja. No twarie mwario ũmwe tukimenyaga ithuothe tũria one Kenya. Atumwekio na ngemwekio turenda tukorwo twĩna ũndũ ũmwe tukorwo twĩna thayũ nĩguo bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Wonio ta ũyũ ũkĩrutwo nĩ mũmbunge wa Kiambu Ani wa Mũratha na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria na mũmbunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri. Tukirwo horo wa kugairwo mbeca bũrũri-inĩ wa Kenya oriai kana mbeca ici cigũkorwo cigĩteithia andũ othe. Nĩgũkinyia constituency ya Kiambu County otoria Biblia yaugĩte. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa agĩũkĩrĩra mũnini wa president nĩ kĩrĩa areta kũguoyohia ambunge nĩguo mamũrũmĩrĩre hamwe na mendekithia make. We will not allow you, and we will not succumb to blackmail, we will not succumb to coercion, we will not succumb to your dictatorial tendencies. We have said no, and our people are firmly behind us. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ona cia thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Good morning harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Mũndũ ũgwĩtwo Recho Jega gaithĩka mũno wĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo Baghdad Iraq. Asante sana ndona ndũmĩrĩri yaku. Mũndũ ũngĩ ndona ndũmĩrĩri yake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Marĩira Famu, mũndũ ũtoka rũri wa Baragwe gaithĩka mũno. Mr. Shege wa Kĩbage Secondary School ndakuona ũrĩa ũrauga. Mũndũ ũgwĩtwo Mirara, mwarimu Mirara wĩkũrĩa Gathaithi Primary School ũraiga ũratũma rambirambi ciaku kũrĩ mbarĩ yothe ya Gĩkuro nĩ thutha wa gũtigwo nĩ your sister in law gwĩtwo Lucy kana nyina wa Wairimũ kia mũthenya wa Friday na wa Gĩcugo kũrĩa Gathaithi na ũgakwĩra na mũndũ gwĩtwo Mirara nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ your sister in law. Mirara nĩ mwarimu kũrĩa Gathaithi Primary tũmwĩtaga Kanjoki. Haya mũndũ gwĩtwo Ngigĩ wa Kenya itigaithĩka mũno na mwarimu Weston gaithĩkĩrwo hau, na mũndũ gwĩtwo Janet Gatahia naye gaithĩkĩrwo ro hau. Hasana waku tu MC Gacuhe between ndakuona nĩ ndona ũrĩa ũrauga mũndũ gwĩtwo na mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba nĩ ndakwĩra ũrĩa ũraiga atĩrĩrĩ we nĩ wendire Inoro rũcinĩ na mwatwĩkire tarĩ mahatha. Inoro rũcinĩ ĩkoragwo ĩkuo ũrahũrĩrwo aruti wĩra othe akũndũ gwĩtwo ũraiga ile kituni stua nĩ kũrĩa Kahuho atĩ kwa TV ciothe cikoragwo ci Inoro na nĩ mũndũ aimaga nja gathikĩrĩria ya neighbor akaigua aragĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Wewe wĩkĩrĩte TV yaku Inoro, wewe wĩna mũkawa waku kana o harĩa hothe ũkoragwo naho handũ hena andũ mũingĩ ũroka kwĩrorera tũgakwĩra thengio mũno tũcera ũndũ ũcio tarĩ oro ũguo. Reke thiĩ harĩa YouTube na gũtikana ndĩrona andũ ngĩ no ndĩramwĩra no tũragĩthondekerwo ũhoro wa mĩtambo nĩgetha mĩtambo ĩkorwo ĩkĩrĩ sawa nje gũtwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũhutia mũndũ gwĩtwo Caroline wa 96 aranjĩra mwathani gwĩra bũrũri witũ tha Simon Iguru aranjĩra Kiambu kwĩna Kanyama Nixon Mbura aranjĩra aranjĩra present Eric Mandagwo kigo horo cio wa sound mũndũ gwĩtwo Jona wa Ndirango aranjĩra wĩkũrũ gwĩtagwo Bristol UK ũkĩgwetherio Kamau na ũthiĩ na tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Karumbi Steve wĩkũrũ gwĩtagwo Rwaka mũndũ gwĩtwo Grace Munuhe good morning na Kamau nĩ ndakena ndĩkũmuona na mũndũ Joel Gioko araiga na rakoni kabisa. Mũndũ gwĩtwo Simon nduni mwaje gũtũma biũ nĩ cianjia gũka. Paulo Defa wĩkũrĩa Doha na mũndũ gwĩtwo Joseph Kali kĩ Saudi Arabia gaithĩka mũno Kahua
Jokira njira good morning tunajira mwena uria acinira maraturira kugerera haria YouTube channel yitu ya Inoro TV haria twi live na uratomukira na njira ya imwe kwa imwe kanyaka ndenda kunengera my brother kama waka ngethe nake ahunjia andu maigana ona nigetha cokererie na ngathiti thengio muno Njoroge wa Githiji yes ni kuhe kanya gaka tukianguria kiuria Juria na njurie nginya mwiroreri yes good morning ungikora brothers igere ikirwa two brothers umakore makirwa tugataru nie nawe ndo ajeta brother mundu agitukora tukirwa mundu na muru wa nyina ni kurwa mararwa to ginya uheaja ungika atia ungikora Kamau makirwa na Karanja wao nikorwa mararwa brothers igire magikatia makirwa ungikora Njoroge makirwa na Muroki wao ni by brother uria mukureta Muroki tau njuke ndoka gucera kwanyu kora kwanyu mugiti akona wewe na icembe na kena ithanwa wina nyahunyo na kena njuguma ni kurwa murarwa nie ndamukora mukirwa ri fatie ni gwika atia no ririkane ni brothers ire katia irarwa ni ciana cia nyina omwe cirarwa tukajokerie ndare mone gucokia kiu heke gaswa asa kedete cikinya hau no ta mwiciria ungikora andu anyina omwe makirwa ungika atia mundu gwitwo Chef some gigs ekura London now no gediara tuma mato tal ndara first year bande wa o shop ya garushine itubere macho kabekon gatega uge hena tufoga hena kaham na sausage no hana ki sausage ya hana mutuka ne go shop ya sausage ya garushine some gigs in the Tower Hotel London yes yori wa mitubare ni adomera video ciothe cia kuria kiamba kuria kurahinguragwo TVET na uria wothe kurathire muthenya wa ira uhoro wothe we hau Margaret Thithi ndari na uru ni wa kuria United Kingdom no kwa idare ria guku bururi-ini ni murimi wa wa thamaki kuria Thika ni atugeithia ni wageithika ngeithi cia murimi wa thamaki wa Karungu Farm ni ndageithika cia mundu cio wa Karungu Farm thengio muno Morgan wa Fangaine ni ageria kuheaja yoria agika no ndikumithoma tha ici gutinda ngithie through message icio cia kiuria kiudoria nigetha ona nie ngie na gutarwo menyo uri ingika ingikora brothers moya neire njuguma Jimmy Kiruhino wa muririkana ndimwe muno murata wakwa cio ni atugeithia rucine na arakwira ungiona wira handu wa kirorire ndumuhe wira na maroria namo akione na ari wa gatwe kana tiguo kuria kiaruti ongerie kuo Thika ni gwakora mundu etagwo Dash na ndari na uru no ngeithia aratugeithia rucine kingori wa gia kanja arauga ati rangi umutune we haha thutha wakwa ni biu thutha wakwa na rangi mutune haria ha Inoro rucine ati urachangarara rucine agakena kingori wa gia kanja thengio Inoro rucine inaonekana vizuri aranjira ati hau thutha waku hena utune muthaka muno ni wageithio ni chuma ya zamani mama yao Mheshimiwa Irene Wacuka ari okuria igwa miti na no agwetereire uri cera igwa miti kuni ngucera mweri ungi wa mugwanja no nginya thi haria T-Falls Foundation next month ni kuo gwe gicagi getagwo Kiamaina no ni gathi andu etagwo Thiro andu agicagi gia Kiamaina geithe kairo cine good morning my fellow villagers ni jeshi njega muno maikara gicagi na kaba gicagi kuna mariuka ona timo esa nyendete rwimbo rwitagwo Carolina erago ni ndagutuma gicagi
wathie gicagi idanderie no mere ungeje mu Carolina no kaba gicagi tondu gicagi gwiki ni kwa makuana mariuka ona hari uru cyo neterwa gicagi augaga makinya gicagi ni kwaurire mbura makihota kurima mundu gwitwa bwa kanoru no wamuona ni akugethia rutine ayo kuri twari mathira matikire na uru tumura mureti tugicokereria twamba cikiri gaire kama ndona ndumiriri pakwe hale Kiambu ndogo kwe hale Kiambu na ici nä kwaria toria ciandikitwo na ngai atuhe uge wa gucimura hothera ciugo cia ngai tutikaere wakireria guita tukionoria tondu ni kwario wagetheji tugethie ngatheti-inĩ ngĩtĩkĩria andũ atatũ tu arĩa taimu yoywo nĩ harĩa ngũragia kĩũria Jeremy Damaris ndamwona arĩ kũrĩa United States of America Alabama nĩ atũma ngeithi cia rũcinĩ ngeithi itarĩ ndora o ngeithi tu na thengiũ mũno Jeremy Damaris nĩ ũcio ũngĩnjĩra nĩ mũrata ũcio ũngĩ watũgeithia nĩ Mĩrĩ wa Cira onake arĩ o gũkũ United States na Mĩrĩ wa Cira rĩ nĩ wa kũrĩa kũndũ igwa gũgĩtwo Tetu kũrĩa Nyĩrĩ nĩ mũndũ ũrutaga wĩra mũingĩ mũno gũtenyitĩrĩra andũ a Tetu na kũmateithia na njĩra itiganĩte Mĩrĩ wa Cira we United States thengiũ mũno ngeithi ciaku nĩ ciakinya na onawe ũtindie wega icio ngĩ nĩgetha tũthiĩ magatheti-inĩ nĩ cia Karanja wa Ndũng'ũ wa Knoxville Karanja wa Ndũng'ũ okĩraga tũgĩũkĩra onake nĩ mũndũ wa rũcinĩ nĩ mũndũ wa tene na nĩ arerorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ sante sana Karanja wa Ndũng'ũ wa Knoxville wĩ kũrĩa Gatanga Mũrang'a tũingĩre ngatheti-inĩ nĩguo ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ ndona andũ aingĩ mũno makĩnjĩra ũhoro wa korwo nĩ brother igĩrĩ akora ikĩrũa rĩ aingĩ mangĩhĩtũkĩra kando tondũ wamatigithũkania nĩwe megũkora matigithũkania rĩ tondũ nĩ moyaine we nĩ wota moe utige makĩrũa moragane kwĩ kũmwe ũngĩboco kũrora wambe ũrore ũgitĩri waku wĩha kama mũndũ aheanaga thayũ atarĩ wambe ũkorwo wĩna safe place nĩgetha ũcoke ũte gũteithũra arĩa mararũa gĩtũmi kĩa njũrie kĩũria kĩu rĩ tondũ he kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo rĩ nĩ maũndũ maya ndĩrona Gĩkũyũ-inĩ tondũ ndarora ndabara maũndũ kũringana na ng'ano ũrĩa ciroka gũkũ nĩ mũrakinya handũ mũkoyanĩra njũgũma ciana cia nyina ũmwe na ti wega kũringana na niĩ Kamau ta mũndũ ndirona mbica ĩyo ĩthaka ya mũndũ akĩoera mũrũ wa nyina njũgũma ti kaũndũ gakarigia wega na nĩ kaũndũ gekwendwo kũhĩtwo na ihenya mũno nĩ athuri na atumia arĩa matuĩte maciara tondũ acio matirĩ haro Mũgĩkũyũ tuĩte maciara ndiari ũhoro wa mumo mũndũ tuĩte maciara metĩkĩre nĩ ngũmathaitha meke na ihenya mũno macokanĩrĩrie nyũmba ĩno tondũ rĩu mũndũ na mũrũ wa nyina nĩ moyanĩra njũgũma nĩ gũcirwo cia nyũmba mbica ĩyo yoima Kiambu ti mbica thaka na ti rĩa mbere Thĩka no kũrarĩ na mbica ta ĩyo rĩu ũhoro nĩ waima Thĩka ndaona Kĩambaga gwa cũcũ witũ rĩu waima Kĩamba ndiũga ti kabica kega kaũndũ gekũnda kahĩtwo na ihenya mũno gatanatherema na ũndũ ũyũ ũhĩtwo nĩ arĩa matuĩte maciara kĩũria nĩ rĩrĩ Kamau mũcemanio ikorwo ndũnetwo woka gwĩka atĩa aikorwo mũcemanio tarĩ ingĩharĩria mũcemanio wakwa rĩ na ndinagwĩta rĩ woka gwĩka atĩa nĩ ngũka amu nĩ ndĩrenda kũmenya nĩkĩ ũreka nĩ ngũka amu nĩ ngwenda gũthikĩrĩria aca ũtetĩtwo kũndũ tetĩtwo rĩ tiga gũthiĩ no nĩ wetwo kwa mũingĩ ti gwaku mũciĩ ũkĩaga gwĩtwo rĩ ũregĩtwo maramenyaga woka no gũkĩa kĩ no mũcemanio rĩ ũrekĩrwo ũndũ ũthurĩtwo ona korwo Kamau nĩ ũndũ wa mũingĩ ũrekwo ĩkatirĩrĩ ĩtana waku agĩkorwo mũcemanio ũrekĩrwo Ngogoyo na thurĩtwo Ngogoyo na ũrekĩrwo Ngogoyo kwa mũingĩ nĩ
Okay. No angĩkorwo mũcemanio watwarwo mũciĩ kwa mũndũ ĩkorwo nĩ kĩwanja kwa mũndũ mũciĩ balcony-inĩ ndũkũ nĩ kwĩtangĩthiĩ. No angĩkorwo wĩ kĩwanja-inĩ kĩa mũingĩ na nĩ ũndũ ũkoniĩ mũingĩ na athurĩtwo nĩ mũingĩ no ngũthiĩ. Haya. No nĩ ndatũmana athuri na atumia arĩa matuĩte maciara mũhĩte nyũmba ĩno yanyu nĩ thire mũno. Tũthiĩ Daily Nation. Hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 nderaga andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndwendete candidate ng'ania rĩ, tiga kwĩnogia nginya gũthikĩrĩria maũndũ make, tondũ wathikĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ũkuona rĩ ũkuona ũũru tondũ hĩndĩ ũkona wega wa kĩndũ kĩu. Angorwo ndwĩtĩtwo kũndũ Kamau rĩ, tiga gũthiĩ. Angorwo mũcemanio ti wa candidate ũrĩa wendete kana ti wa andũ arĩa wendete na matirĩga maũndũ marĩa wendete na wĩtĩkanĩtie namo, tiga gũthiĩ. Ĩta waku na andũ arĩa makwendete nĩ magoka na thayũ nĩ ũkũgĩa. Kamau haro yumaga na nĩ ũndũ wa mũndũ gũthiĩ mũcemanio ũtarĩ wake. Aya, tũthiĩ nĩ ngathĩti. Uhuru wa Kenyatta, president wa kana wa bũrũri wa Kenya na third retired, tondũ wa mbere kũritaya arĩ Moi, wa kerĩ Kibaki, wa gatatũ Uhuru. Mũthenya wa ira nĩ araumĩrire kũhĩtũkĩra mwaria wa ndeto cia wabici yake Kanzedena, na nĩ marenda kũmenya kũrĩa mbeca cia wabici yake cirĩ, tondũ kwa mĩaka ĩrĩ mĩthiru wabici ya president wa kana Uhuru wa Kenyatta ona ndururu mationete thengia wa mbeca icio gũkorwo cigĩtwo thĩinĩ wa budget ya 2022-2023 wabici ĩno yahetwo mbeca cigana Njoroge? Mahetwo 503 million. Cokera. Ya mbere mahetwo 655 2023. Ĩyo nĩ 2022 nginya 2023. 2023 nĩguo nginya mwaka ũyũ June rĩ marahetwo 503 million. No maraiga mbeca icio matirĩ maciona. Na marauga atĩ ti rĩmwe ti merĩ mandĩkĩte marũa State House na na mbeca ici ti cia kũheo nĩ kũigua tha, ti cia kũheo nĩ ũndũ nĩ gatiba ĩroiga, nĩ watho ũroiga, ti tha, nĩ watho wĩho wĩrĩtwo Uhuru wa president aritaya na tũkwona arĩa maritayĩte na nĩ maheagwo mbeca anengerwo. Ũcio ũngĩhe nyũmba ĩharĩa Nyali ĩrĩa yahũthĩrwo nĩ mũtigaire president Moi wa Kibaki, ĩrĩa Uhuru wa Kenyatta abatiĩ kuoya, no nĩ agĩte kuoya nyũmba ĩyo ĩharĩa Nyali kũrĩa wabici yake. No na ngari ciake tũgĩthiĩ page 4, ngari iria Uhuru wa Kenyatta ahũthĩraga citigĩtwo ngari no ciĩtirwo maguagũ. Nĩ ngari citatwaragwo service kũringana nao na maguta matirĩ. Mr. Kenyatta is said to be using old vehicles. Ngari ngũrũ na gĩkũyũ nĩ maguagũ nĩmo maramũkua. Na ti favor maretha by the way, koguo nĩ watho ũroiga, nĩ watho ugĩte manengerwo mbia, na arĩa mabatiĩ kũmanengera marĩ kũrĩa State House na nĩ maregete kũmaigua. Mwandĩki private secretary wa Uhuru Kenyatta etagwo Kinuthia wa Mbũgua, arĩ governor wa Naikuru. Arauga ti rĩmwe ti merĩ andĩkĩire State House controller Katoo Ole Metito makĩenda ngari. No marũa mau nĩ macokagio. Arega macokagio, arega marũa macokagio. Haya, maitũ mama Ngina nĩ ehereirio security yake na kandi cia gwĩkĩra mũtoka maguta. Nĩ watho ũroiga atĩrĩrĩ, mama Ngina wa Kenyatta akorwo akĩnengerwo 50% of her late husband's pension. Uririkane mzee Kenyatta akuire wabici, akuire president. Nikiona hare hake akiragirwo. Akuire a commander in chief. Agiukira tha ici niwe president. Mutumia wake mama Ngina, freedom fighter. Mama Ngina Kenyatta. Ona gatururu ndagenero. Nĩ thirikari ĩno ĩkuo. Andũ arĩa angĩ mabatiĩ gũkorwo makĩneo mbeca na nĩ watho ti tha, nĩ watho ũroiga, nĩ gatiba ya bũrũri. Other beneficiaries of the Presidential Retirement Benefits Act include former Prime Minister Raila Odinga, the first retired president, no yari
the first retired vice president Mutiawori niwe ucio Mutiawori and the second retired vice president Kalonzo Musyoka. Ona mundu gwitwo Musalia Mudavadi abati ukorwe ha ni araheagwo mbeca icio no ruthu kuma etekera kuya wira umweru aroire ri udangenegerwo kanyamu riu thutha wa Kanzedena kumira na kuratuka Uhuru baadaye acoka muko kuri handu akia wira na tiguo kwagereire mwari wa thirikari ugwitwo Isaac Mwaura ni araumirire twaigua nake Mwaura araugire atia Mwaura araigire atiriri ni areganite no horo ucio niwe mwari wa thirikari araugire President Uhuru Kenyatta ni araheo maundu maria thirikari irona mamwagirire akaiga atiriri tondu ni statement arandikire kwiyandikia mohoro araiga thirikari ne manegeretwo mbeca kiria maragiana ri ni ngari cigana tondu mahetwo ngari 14 ofisi ya Uhuru ni hetwo na akaiga ngari ici ni heagwo na ika-maintain on State House. They also alleged falsely that their fuel cards have been blocked. Nagua tero Kanzedena twira thirikari ni yaninire kandi iria cia ni mathia kunywa maguta na kandi. Mwaura kurigerera araiga atiriri ngari ciothe cia State House iheagwo kindu gitagwo State House Mastercard. Na record ya thirikari ya goko State House nironia ngari icio cia Uhuru ni ciakirwo maguta mweri 15 mweri wa 5 mwaka uyu koguo kuga ati ya brokirwo 2023 kurigana na Mwaura araiga ni falsely. Mwaura maintained that the vehicles are routinely maintained and serviced at State House. Ngari icio ni mareha guko igathondekwo akaiga atiriri kuga ati ngari icio cia Uhuru ni ngururi ngari icio ni cia 2020 2021 na 2022 akaiga icio ni ngari stari maguago icio ti ngari maguago they are therefore very befitting of the person of the third retired president. Hera kaundu kangi he said the question include Range Rover autobiography. Hena gari mthemba Range Rover autobiography. Igere. 2 Range Rover Sports. Mercedes yemwe S600L. Na mundu we S class ya 600L. No kure ni gari mthemba uriku. Armored Land Cruiser V8. Gari jikire nginya ndengira rithathi ndengitukia nginya bomu armored na Prado inya na 4 Prados. He said the contention arose after the office of the retired president request for 4 vehicles costing $1 million. Ategucanio no iho kuringana na Mwaura iroimirire thutha wa ofisi ya retired president Uhuru Kenyatta gutuma ihoya ria magurirwo ngari inya jero cia ciringi milioni 140 na iria marenda magurirwo ri president ofisi ya retired president irenda gurirwo Range Rover Vogue first edition ino ni milioni 51 mwiroreri milioni 51 ngari imwe nio Uhuru arenda magurirwo ofisi yake kuringana uria Mwaura aratariria magurirwo Mercedes Benz S500 ya ciringi milioni 66 iwe ngene Toyota Land Cruiser ZX VXRK6 ya 22.5 million neyo ngene Toyota Fortuner ya ciringi milioni 10 na ngiri 600. Haya udocio nge Mr. Kenyatta's office ni aragire guthamira. He said that in 2012-2013 the government purchased an office for retired presidents in Nyari. President Mari tayari magathiaga hari ya Nyari makaritayagira kweta office. No ngethikiriria Kanzedena ni araukire Citizen TV araugire wabici ya Nyari is not suitable hari President Uhuru Kenyatta. Haya yo no ya tiriri ile thirikari ile muingirari ha kama ugi kanyo ya gwakirari kana niyo ya kari griti mundu othe agithie kuo naigua no haria watho-ini ri harauga atiriri wabici iria we retired ukuona suitable ungigithurira atia na ucoke urihe iria irona wewe suitable tu twarwo no niguo arenda gwake kuri akite gwake muci toko ni kwara kiona gwe suitable na wira wa president ire goka kuritania agaikara kuo acha ucio moigithe ndaikaraga Kabarak no na gutha Kibaki gukari niguo matho marokire meru na nikio na Kibaki ni athire ku Nyari na agikara tondu kuratika atiriri Mwaura said that staff at Mr. Kenyatta's disposal were on government's payroll. Ado othe maruta wera gwa president ri Uhuru ri tondu he's still a president. No once a president always a president. Ni ndida ona gutiro kimeta former he's still president Uhuru
adding that there was no compelling obligation to seek concurrence on the budget with the office of the retired president. Tathikiriria Kanzedena uria araugire orio kiuria kiu. Kanzedena Mararo. Niguareto haha. Areto Mararo. Yesterday said they have gone for 2 years without salaries. Miaka ere matari mushara. Also raising concerns of what she termed as unceremonious withdrawal and intimidation of staff via phone calls at midnight. No, otuko reria giri ikirete andora marutaga wira wabici ya Uhuru makahurirwo thimo cia kumenderia guoya. No hena handu ndona hena gathina. Kanzedena ri na niwe director wa communication office ni ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ri na mundu gwitwo George Kariuki ni administrator ri matiheanite matirehone thirikari ni aregire ku renew their contracts. Ithe maritwa matiagire kone ithe office ya president ri ya retired president ithe tire na maritwa kaiga atiri maritwa mariri mandu aria me in our payroll marihwo tondu haona ti thirikari agire kuga ni kuriha kandu kuriha ni maritwa maria maneano ukerwa atiriri staff akwari ni Kamau Njoroge Wanjiru Kamau Githinji othe ri kana na maritwa riu maritwa gucia ni maneanirwo makiaga kurenew tondu ha kuratwika over the failure by the government to renew the contracts of 2 staff members, Mr. George Kariuki, administrator, and Ms. Kanzedena Mararo, director of communication. Njoroge gicoka thutha hanini ri araugire atiriri, it is important to note that the Nyari office was selected by the late President Kibaki as a suitable office space for himself. President Moi wa Kibaki niwe wacagurire wabici no Nyari tondu ni suitable nake. Nugo ndoria atiriri Kamau na kirira kwa ni dikani rakinyita wega ndiga atiriri ni mundu agire gwithurira office kana ni thirikari agire ku eno ni office ya retired president eno ni office ya gwiciria ni mundu agire gwicagurira o to Moi wa Kibaki ecagurire yo ya Nyari. Okay. Yeah. Tondu yo ti suitable na Uhuru wa Kenyatta he kiuria gioka mecirini makwa ciuria igire na ndita mundu munjetekeria ndeyuria ndeyuria maundu meri wa githinji. Number 1 no raria ma ndukajokeria ona ndiracokia kiu no raria ma gatagati ka wabici ya Uhuru Kenyatta na State House oro wegie ati Uhuru na imetwo becha Uhuru aratwarithia maguago no raria ma haya tondu Kanzedena rajira atiriri itua ria muthemba uyu rirona ni ati riu president ritayaga miaka eroka arikaraga at the mercy of the government of the day. Mwaura Isaac mwari wa thirikari arauga mieri yo yothe ya Kanzedena ndiri na uma wabici ya Uhuru wa Kenyatta ni yamukiraga becha ngeyuria ta mundu no urari horo wa ma kiuria kiu kingi angikorwo ni mari tondu dio ere angikorwo ni ma na mari Uhuru wa Kenyatta aragererio ri na mondo ro ngena gune turaigwa mari agacagwa aragererio ri deputy president wa bururi Rigathi wa Gachagua aragererio ri itonde to itucicimura muraga haha uyu ni Uhuru wagererio mathina-ini maya muri mori ngena guo turaigwa Gachagua nake no mathina aragererio undu uyu uroiga atia ni ciuria ndireuria. Haya tuthie page 2 na 3 twanjirie na page 2 ando makiria ma magana meri aria marutaga wira kuria Gikomba ri ni mathiete igoti-ini na magetikirio macokie cira igoti-ini makigiriria makiregana na uhoro wa mumori wa nyumba ciao hau mwena-ini na hori hey President William Ruto ni arari kuria Isiri kuria Moi Airbase arauga uhoro wa waki wa nyumba na arauga atiriri nimekugitira waki wa nyumba kuria Isiri nigetha nyumba ciakwo na itigathukie riri wa Moi Airbase tondu Airbase ni kundu Moi Airbase ni kundu kwagire ukorwo kwina ugitiri munene ndia gwakwo nyumba ndaihu muno ciakira iguru ri ugitiri wakuo ni watuika ni wa compromise tondu nyumba irakunuka ta makunu kuria Isiri nona makunuka na mubebe tondu president nirega kuga atiriri no rikane akiingira na igiri atiriri uhoro cio watho wa kugiriria nyumba ndaihu gwakwo Nairobi ni uguthira andu metikire kwambata na iguru riu president ni ararigithia haha tondu riu ni araugire ati nyumba icio riu ni ngeitigakwo guo na noe waugite ciakwo na andu makenja muthingi makenjia gwaka nyumba ndaihu ta mirangi riu ninge ni araugire acha riu ri
kwena kundu kumwe kwagi uko kugitire Kamau ati ono ngiaka nyumba ri no nginya still no amenya ndungiaka nyumba wake kundu kwena kurabatara kugitirwo tondu riga Moi airbase should be protected. Riu ahuri biashara na aki kuria iciri ni wayorona ni marumirie muthenya wa ira to ni mararigirwo ikurathi atia umuthi akai nyumba ndaihu rucio tigai gwaka na ni president riu ni marakenda riri makiheo mutaratara mwega nyumba ici maragiaka itiga ni cikomomorwo no Kamau ni gweti nyumba ciothe irirako cirahiriire ni irikuhiririe ni irikuhiririe airbase Moi airbase no menye icirire kweririe airbase riu tondu ni kuri njake cikuhiriirie ri na president ni waugire no ciakwo ri riu ningi ni auga itigwakwo riu hau eguthi atia wagithinji hau hatiri undu ungi imomorwo gutikaga atiriri kuratika atiriri woka wahe rutha njake ndathie gwaka ndoya marua ndiraka mwako genuine na ni wetikirire twake na twaka ore twe gorofa 18 ri ithie thi aigatiriri ticio tha iramomorwo niria cikuhiririe the houses that are the buildings around the airbase Kamau no efifio hado hena airbase niguo na airbase yetoire guko yarehirwo ni muthungu athungu moka neo marehire airbase ino ona president akiuga gwako niyo ikwina airbase ono kione nginya mukawira komomoro hakwe na US embassy todo he kudu tag yes no gwa koiga make riu ningi ne uga cha I agree Njoroge ni ndiranjitie gwaka nyumba yakwa igorofa 10 yethi ru association ya maraiga atiriri aya ru maraimira kunegena maraiga atiriri KDF na county government ya Nairobi ni moka matwiri atiriri kuma haha ri ndugiaka nyumba ndaihu nigetha tugatiga gwanjiriria ithiru njira ku mundu ajete muthingi na akanjia gwaka tondu waraiguire president yoiga riu ningi president egwo undu ungi tuthie page thiri na tinde toja kiuria kira kina thina gia thirikari no ri na nigukwira ri ni communication ni kuga atiri Kamau taru maraiga atiriri andu aya marakana ni no mathikiririe we advocate for transparent communication, clarity in regulation, and a supportive environment for sustainable growth. No, we karagathi agetera andu majie gwaka mugaka orere mwathi kwegera nyumba mukero mwaka ruwe mwaka handu horu. There is also a need to distinguish between legitimate development activities and unlawful practices to prevent any form of harassment or exploitation of developers. Andu marakinyarirwo muno tauni ino. Thirikari ona kiuga guo ri ningiakiria caveat yuge atiriri ni mane twetikiria andu ma nyumba ndaihu no ni wega fifi handu othe hena nyumba cia thirikari na handu othe hena nyumba cia ugitirita tarwa kwina njera hakuhe na embassies hakuhe nduge kundu tangiaka no ne tuona thina niki wa thirikari ino ni communication yes kwaria matikona kiria na communication experts ni kuri taru makiagiria kana thirikari no mundu okiraga kahya na ndeto ciake yani ndeto itirauma handu hamwe taru mwaria wa thirikari no ni Isaac Mwaura honorable Isaac Mwaura rucio no twagiria guthikiriria kiaria handu ni ha thirikari rucio no twagiria gu question taru ithe ndwatira turia niko kwina ma ru angituhenia niwe tungiuria na ndigociria wabici ya president Uhuru ena ihinda ria ngarari ndigociria ati riu ningio muthe meuka kumacokeria ona uri araugire atiriri Kanzedena araugire matie na time ya back and forth ona ati gutinda macokaniria acha no watho institutions cirute wira wacio sawa ndeto cia kiacia kuma kuria Murang'a niki gwathira tweherugano ruru Kamau mwiri tu gwitwo Beth Wambui kuri mwarimu gwanja mweri wena atigetie ciumegira kungwire birthday ya miaka 18 akiuma kwa mucie kahwaini thutha wa kuhenia nyina na ni uru muno kuhenia muciari akihenia nyina ati ndakinya haha keno town kuona murata ni ndiroka thutha ucio gwacokire kumenyaka ati Wambui athire kirafu keno kirafu kiugitire to ni kiriko hako ni kiritwo twiga kuria mathire na arata ke kunyua birthday party omwe wao which turned deadly kurigana no thuthuria uri urathie na mbere wa gikuo kia Wambui to ni agukua maundu mathukanire ku party-ini Wambui akinyitwo migwate agitheca nguo mwiri wake maita maiganona na agiitiririo acid na ndaririkana muheshimi wa Betty Maina hindi ariga guku ni aheanire uhoro uyu ni twero kirafu kiria athire nikiandike kiretwa atia tathoma according to preliminary thoma niwe wahona hau niwe wona thoma according to preliminary police report sent to Murang'a County Security Committee Chairman Joshua Nkanata the girl is said to have visited 2 bars on the fateful day Club Michigan and Club 126 both in Keno Town
Neko maruire. According to witnesses listed in the investigations, the girl was first seen at Club Michigan attending the birthday bash of one of her friends. She later left the bar in the company of several friends, both male and female, and went to Club 126 to indulge in what her agents describe as party after party. Party after party ne kugati ya Joroge. Ni sherehe tarathira. Riu Wambui ni agutihagi uguo ndakwira na gitiririo acid na agitwara thibitari ya private ekuria Keno Town na biro ya thibitari ikiambata muno igikinya 2.2 million. Na President William Ruto akihe family 1.5 million kuhitukira woman rep wa Muranga ugwitwo Betty Maina. Irafu itirahutio tondu riri. At around 10 p.m. they all left. Naigua maimire irafu icio cieri thainya na magethie. Wanyita. She was the place on 3 maimire na nduthi 3 motorbikes. She was later found fighting for her life by passers-by 2 hours later, 2 kilometers from the party zone, dumped near Kabati police station. Kana gaito gakwira ke makamau. Aya. To the page 6. No, page 7. Na kegwire mwiri wako wathukangitio i. Wathecangitwo na tuhiu. Wacoka gaitiririo nginya acid. Ona ukarigwo atiriri. Ona gutuika kwata gukorwo na thina wa irafu ni undu wa kwitikiria mwana utakinyite miaka 18. Aya, karatathi namba 7 ni kuria Rumuruti Laikipia. Page 7. Okay. Hena mugunda wi hau wa thirikari. Eka 15,000. Wathirikari ni kwa ni tondu koragwo rungu rwa ADC, Agricultural Development Corporation. Na waigwa ni wa thirikari ni wa muingi. Iti wa mundu. Thirikari ni muingi na ithue. Eka 15,000 cioywo ciakomborithio miaka 15. Mugunda ucio wakomborithio kuma 2015 nginya 2030 tondu ni miaka 15. Wanengerwo gitonga kimwe gia bururi uyu. Yakomborithio na ciringi 500 eka. O eka riri haga ciringi 500 ari mekiria ekwenda githaka giki kia muingi. Aregire kuheo niki handu wa gukomborithio uguo. Ahe indo cia muingi. Ta imagine eka 15,000 ikombora ciringi riri 15,000 times 700. Gekera ithabu riu ka kireta yaku neo yaga nginya billion. Handu ha gugikomborithio uguo ri atika magi akiheirwo tukirwo ni kuheo heo 15,000 times 500 ni milioni 7 na 500,000. Ithenya-ini ria riri njoera na eka imwe yagirwo kurihwo 3,000 Laikipia. 15,000 times 3,000 no wanyita icio ngino wabaiga kando ndika milioni 7 times 6,000 ni milioni 90. Milioni 90. Haya, njoera eka imwe Laikipia yagirwo gukomborwo 10,000 Laikipia pa eka annually. Icio ni milioni 150. Acha no rahitia ate 15,000 acres times 10,000 times 10,000. Ona icio ngeda kiona no wahitia 10,000 ni billion ni billion 150. Acha eka ngiri 15 ni 1.5 billion. Korata rati ya Joroge eka ngiri 15 uhure maita na ngiri 10. Ni milioni 150. Acha ni 1.5 billion. Nketora kararani ya ino 15,000 times milioni 150. Na ya marakija ni 1.5 billion. Nakoro ni ngiri 100. Haya, riu ri iyo niyo hathara iria mundu gwitwa ADC arathie. Ni tungihe taru miaka 15 ri ni taka miaka 15. Tahura ru na 15 ni maratara na 15 times 15 ni 2.2 billion. Yes, ni mo malafu macio tutegwikaga. Koguo ri mugondo ucio ngiatwe 2.2 billion no ru ratuhe ki? Magotwa million igana ria magotwa 7 million. Niguo 7 times 15 now 150. Kono na besa iria thirikari yate twate 2 billion almost. Niki ni tondu wa kwenda gitonga kiu muno tondu nikiteithitie bururi ona hanene. Ndakirihe uria kwagirire ndakirihe uria kwagirire akiri mundu wa bata muno ukira Kenya ari angi. Etikio rao ya eka 15,000 cia Laikipia na ciringi 500 eka atakiri wa kawaida ta ithue
Ni investor ti wakati mundu akaida tawe Njoroge wandikite andu igana we mwenyewe uyu aroka kwandika andu othe arekipia maruta maira ku shamba iyo ha na kai kwa andu me munyakai ni waigua nakwa kuria university ya Moi eka ngiri na 500 ri nacio nĩ gũkomborithio mũndũ arĩ magembembe Mary 60 nĩ mĩaka 5 arĩhe mbeca cigana mbeca cia igoto mĩgũnda ĩno ĩka ici ngiri tarĩu ici ngiri 15 rĩ ĩka ici ngiri 15 nĩkĩ cingĩkĩrwo Kenya nĩgetha igune ya Kenya what can be done ndona no igaĩrwo andũ tume Islamu-inĩ gũkũ tũratharĩrio tarĩu gũkũ tũramomoragĩrwo Mathare na Mũkuru rĩ na Kĩbĩra rĩ Njoroge rĩ tũngĩthiĩ gũkũ tũgũthwo ĩka igĩrĩ o mũndũ rĩ twakĩnyihia mathĩna maya me Nairobi to decongest Nairobi yes mũgũnda ta ũyũ ũigagĩrĩrwo kĩrĩa ũkagayanwo ĩka ithatũ no nyone no wone ndaga nĩ sawa andũ atũrangata taũni ĩno magĩte gwa gũthiĩ rĩ akĩrĩa iganu magaĩrwo mũgũnda ta ũyũ ĩno nĩra mũtumia wĩna wathe akirira na he mundu ranjiria ne kohe mutumia ucio mugunda ungihe contact cia mungiona contact cia mutumia ucio uriko mutumia iho mutumumu uramomoreirwo Mathare he ka video karari ho mundu ungikona contact ciake he mundu ranjirie na ne wa githunguri anjirie ne kohe mutumia ucio kie ya githunguri gya 40 by 80 that's a good thing no reka garugano ruu rwari gatheti-inĩ nĩ ici citumagwo social media kwa mehemehe mutumia wiho mutumumu uramomoreirwo nyumba uroneka kiuga bua kirira ena ruo ruingi muno mundu ungimuona ahe namba ciake he mundu wi githunguri urenda kumuhe kiea gya 40 by 80 kwi andu metha niguo bururi uyu ona thirikari ino ikimomoragira andu tondu andu mamomoreirwo muno mugunda ta uyu woywo ni mundu Njoroge wa Githĩnji Field Marshal niwe waruire we yathi Kenya anegero eka ngiri 15 na ciringi 500 hekire ndiro tondu niwe wareheire we yathi utukona naguo kama ni twasimu thirikari ikindu ta eka milioni ta 5 uguo itiguo iria cici ya thirikari ni tuge migunda yagirie gwikwa atia okay ihũthĩragwo nĩ institution cia thirikari tarugo kwa ADC aikondera ta kuri taru mugunda ta wa eka ngiri 15 ri thirikari ingĩingĩria mbia kuo ihande irio na ihande cia thirikari timeraga duonaga kĩgĩ gĩtũkona kĩo na gĩtogara na kuragu tutikomborithia mũrata waku Mũisiraeli rĩngĩ tũthiĩ page 8 no nĩ ngwenda ambia coke page 6 hanini tatu na time nĩ sawa rĩu rĩ andũ megwĩtwo ambunge rĩ nĩ marenda gũthiĩ igoti-inĩ gũthondeka watho na watho ũcio marenda kweheria kĩndũ gĩtagwo conflict of interest nĩ kuga atĩrĩrĩ metĩkĩrio kũrutagia biacara o makĩrutaga wĩra marĩ ta state officers nĩ matĩtĩkĩrĩtio nginya gũkorwo wĩ private na ũrutĩre wĩra thirikari rĩu marenda gũtwara bill kũrĩa ĩtagwo conflict of interest bill ĩrĩa mararehete last year na ĩrenda yarĩ ngirĩrĩrie rĩrĩ angorwo wĩ mwandĩkwo wa thirikari ndũngĩruta wĩra na thirikari nĩ ũndũ wa conflict of interest ndũngĩhũra biacara na thirikari rĩu mũnene wa EACC ũgĩtwo Twalib Baraka raiga atĩrĩrĩ ona watho ũngĩhĩtio hĩtũke rĩ nĩ ũgũtũma hara ya kũrana ungumania reme tondu urikoraga mubunge niwe contractor niwe uraka kirathi ke NGCDF urikoraga senator niwe uraka barabara yes urikoraga governor no na bunge itu niogi muno ni gucokia mahia ureciria ate mathia bunge kumurerera kwihenia gutheri muhenagia mureciria ate atongoria anyu ate muna ndwega muno mamucayagira turugame page 8 ici nĩ thuthi na memenyi yes page 8 nĩ ithurano cia macani kuratuĩka hena ithurano igoka mweri 28 cia ithei ciothe cia macani iria imanĩnjagwo nĩ KTDA madirector 328 nĩ magakorwo magĩthurwo thĩinĩ wa ithei 54 na ithurano ici rĩa mbere biũ cigwĩkithio nĩ IBC IBC nĩ wĩkithio ithurano cia macani nayo ministry ya interior irehe security uhoro ucio tithio tuoka naguo wa Githĩnji amu haha ithuona tutirimaga macani uhoro uyu waheanwo ni T-Board of Kenya Chief Executive Officer Willy Mutai kuria Kericho small scale tea farmers magiro mathure directors kwa ihinda rĩa 3-year mandate niguo
riu ri magaikia kura na njira eno at it will be a one tea grower one vote system na igaikio na secret ballot na candidate no ginya meke atiriri no ginya guthia atiriri he maundu he kindu arendweke no ginya arihe ciringi 10,000 cia non refundable fee arehe kibande giake acoke atuonie ni atuite macani kwa ihinda ria mwaka mugima acoke aturehere nyamu ya Kenya Revenue Authority compliance certificate ni arihaga igoti acoke aturehere EACC anti corruption commission clearance certificate acoke aturehere ati ndari na gathiri kuria kwa CRB neguo acoke aturehere matathi make tuone athomete nginya ha ni aturehere matathi make maria academic certificates riu mundu gwitwo chairman wa TBK ni garana yakwa Kamau Akahiu Kamau Akahiu ruga giki githurano ni ikinya inene muno ria kurehe mogaruruku kuria macani-ini maria ugaruruku rukoretwo gitongorio ni deputy president Rigathi wa Gachagua ndwa muna haya mugunda arimia macani umwe tondu wa njira o umwe na kura imwe ri arimia macani 600,000 nio meguthurira atongoria 50 na 54 managers of the KTDA managed factories nigetha uthurwo ta director minimum qualification of O level certificate education nita form 4 must be at igro supplying green leaves to KTDA managed factories tukoro we macani maku endagiria gate ukoro macani maku ni matwaragwo gwa KTDA ndwendagiria broker nawe muikia wa kura ri ugetekerio atia guikia kura ugetekerio woka na kibande giaku kana passport ucoke ukana rethiti cia macani maria utuite no gatwara mieri iri he mwaka muthiru koguo meko ni June ira ko ni July koguo no nginya korona na ni uratuite macani nginya mweri mwaka uyu at least mieri iri hari mwaka mugima urehe rethiti cia mieri iri he mwaka ucio nigetha ugetekerio ugikia kura riu njuri ri uyu ni deputy haha mugunda wa macani kwa mundu gwitwo Samson Birgen goko ni kundu gwitwo Keben Belgut igoda ukuri atia riu ni meka campaign niko ko campaign akiro ginya wariria andu ona tugicaria andu maria mararugama moke twarie nao tuigue ndiki marenda yes riu moka no kamera moke na certificate icio cione acha riu guthiaga atiriri no ginya arimi mamwire ndiki marenda akiro tole gwika campaign ya githurano aya ni makampaign agira guthurwo kiria okay haya riu andu ngiri magana matandatu ni amegwikia kura no ha ungikona mbeca wega ri no ndurani ndio thorani ndi gwaku tu urani ndi itinga riaku kana factory yaku tarutere koguo tugeta Kague Mununga Kirere he gwikundu kwina guoya Kamau gwikundu kwina guoya kwa migunda ri ai andu manyitirie marona ngudi tondu niki panic has gripped staff at Ministry of Lands after EACC started a lifestyle audit ado igwe mai maihirenda tondu ne marajirie kurorwo uria maikara yes rokire kwira atiriri Kamau tukurihaga 200 mweri ngari ino ya V8 ya 2022 agura nake tuhe uhoro wa kabroti Diani wacoka wakenge na gukugwo Kamaguti wakatia tuhe uhoro riu anduma ine mayuire maenda no ndona ndeto ici taikohutia nyumba itu niki ninge what you panic has gripped staff at the Ministry of Lands after EACC started a lifestyle audit to the back page in a bid to end illegal deals. JSS alimu junior secondary no alikana memugomoi na marani na mugomo na maracoka itiguo tamenya maracokirera marafutu thiko igere thutha wa gucoka wira ri marafutu citing professional misconduct ruto ne mafutu ri etikio kai mundu akwa agiritio kugoma mugomo nduri ho thini wa constitution ni mahetwo show cause letter to explain the reason why your engagement as an intern should not be terminated on account of professional misconduct. Jeroge gure kaudo na ni kaudo dero ha ni mundu githomo kia JSS kina thina na ti thina munini githomo kia kina thina na ni turahitiria ciana citu dirauga ati direnda kuga mwarimu gufutwo kana ki no ne ndarigwo ria ingego mafutwo na kugoma ni right ya mundu etiguo kugoma ni kihoto giaku wagoma utari randikwo
haya riu aria mekwandika nio mekuruta wira kiria ndiakwira mathina maria meguku kwa githomo ri ni maingi no nginya gwe twambire kuingira uhoro wa gucenjia mutaratara wa githomo tutiambite guthondeka structures no menya githomo gitiagiria gukage kerwa atiriri ati structure guthondekwo gigithiaga na mbere ni tuwe atiriri kahinda ka miaka 6 ri kana mugwanja ya kwihariria ni tuwe ati arimu ni tugabatara arimu junior secondary ni turoheteria ciana ici na matigaturekera to ni magoka kumenya uria mekirwo ni bururi miaka eroka matigaturekera ithio twari kuo githomo giki ni githukanu kia JSS guthomere kaundu ndatumirwo ni mundu reke guthomere uri oha ndatumirwo ni expert ari kuria Mombasa expert wa maundu ma githomo reke guthomere uria anyandikira who is the expert message ya mutaramu umwe wa githomo ari kuria Mombasa Kaira wa Boi aturorete na mai kana kahua ndugathethuke guthoma na githungu wa githinjio gitauraga nigutaura. This is what the peoples are passing through. Number one, no infrastructures including laboratories. Gutire na irathi na gutire na ginya lab ya guthomitheria arutwo acio. Na njokere ati message ino ndatumiro ni mutaramu wa githomo wi Mombasa. Number 2, shortage of teachers. Gutire na arimu akoigana. For example, a school with grade 7 and 8 with only 2 JSS teachers. Aigana. Ere tu na niwa mafutwo. TSC ne ya maigata. Haya. Most subjects are not taught. Ndakwira ntire kama. Mwana ratida atari mwarimu. Hida tukaje guteke maundu mamwe serious ni tugathi kurukura ihu. Sisi ana itigaturekera. Wa gatatu, capitation delays. Besha itigocererwo gutumwo. Number 4. In order to use JSS money, you have to seek authority from the county officials. Rugo mwanangiro ara thukuru ugothi gucaria county officials kure mari. Kure mari nigetha makwe rutha rwa urute ciringi 10 ugure panado. Umugurire dawa. Number 5. Delay in textbooks distribution. Taura. Mafuku ginya kurehwo ni thina. Number 6. Only mudu wonete horo. Conflicts between JSS and primary teachers due to inferiority and superiority complex. Ndakurithia atiriri mwarimu wa JSS ararihagwo ngiri 20 hindi iyo na mwarimu wa P1 na menya JSS ni graduate P1 ararihwo ngiri 35. Ona nio maramahege akuria. Point hiyo again. Some head teachers are incompetent in handling JSS matters. Amwe mathithomithitio kwa handu twana tunini umenye marathomithia gita marathomithia ciana cia secondary no arathi kunengerwo kanaga 7 egutira gakunyanga ndari na kiria ona gatira muthikiriria ona kena wana muingi muno kuri ni mwarimu thomithagia secondary ri twarie maare kucoka kumunengera kanaga miaka 6 7 ri mekwiguana atia haya undu cio ngi Form 1 classrooms in senior secondary will be empty next year. Etigo twaragia ndakoririe kiuria gikwira atiriri mutaratara uroka 26333 etigo haya turafoso gwoka kirathi primary tutekeria gi secondary gitari ndukirikaga tutigitware tutigiake matwaririo ku tugira ile 2 years cia junior secondary ici ngeithie cirio inya nigetha 790 koronio ikuthiria thiria cirari 790 rurafoso kule primary ria go domicile primary ri wake kirathi gia primary kiongerereke gia secondary kiurire no mau thirikari ndiraria mau matirario mwarimu aragomire thiko igira cokara na ingatwo na koda nagoma ndangirarihirwo mbeca icio marariho koda noria ndangiraririo no he iria cirakiario mwarimu no gutera cia bururi no cia githomo gia ciana itiaragio icio ne twakirire na cio no githomo giki kia JSS gitirathie wega TSC ndingiconoke kiandikira arimu ati show cause na no me magomete ndu akora kurihwo yes ne TSC uyu acoke amandikire marua marenda mathie ku acoka amaigata haya ruta ru kwandika arimu angierwo ri mekwanjiriria ha aya marutite miaka 2 riu itiguo at least mena ka experience there you go riu ni mwanjia ni mware ningi ucio ukurehwo ni wo kuya mbeca icio cia igoto murariha no aya ri ukumandika intern kana ukumandika na mushara immediately na rege no aregete kumandika aya ri nio urenda kwandika mahinyiririe tabe tikire tugicokera turege tondu ari akuru ni maguthigitha uguo roiga taba tikire tugicokeria tucoke na gatheti ya The Standard no ndu royo no rituri ne investors methwo moke maneo migunda itu na cigi 500 paika
Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover. Top Care Lands Kenya. Niturakurikania we orete na izwe na duoyete title deed. Oke ombuyoe. Na leu ohoro mwega niati. Tuina mugunda mweru nyua. Juja Farm. Oreturakwederia 695,000 only. Kodu woko. Tukoirigeire wega. Na neighbors makinyire tene. Na kuo Joska Kangundo Road. Tumefika. Buroti ya 50 by 100. Tuthiete Ginya 395,000. Tosherere Rural Town Greek Towers first floor. Kana Otore Vibo all Reu 0708 000 999. Top Care Nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Kikera gubaitha kwirushine. No wigwatire rwimbo rwa Ngai itikira guthaithika tari rugambi thimo-ini yaku hihinya *812 *789# na uririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Ni wega muno tumenyerere tutigacarie mbeca cia kurera ciana hatari tondu mundu ri ni character tikirugamo ti muiritu muthaka ti muirana ke wina mbeca mundu ni character ati ndingika ndinginegena aciari akwa mea ndingihituka mutumia uyu warika na mami uguo maundu macio mena thina. Ugithi gatheti-ini ya The Standard mwiroreri karibu sana o haria hothe uratwamukira twaingira gatheti ya The Standard na gatheti ya The Standard iratwira riu president wa tene Uhuru Kenyatta araiga riu ehokete o Ngai kana kurora kwi Ngai wake tondu wa bare no igi horo wa besha anyita tondu raiga atiriri kuringa ki watho ndangihota kurutaga mbeca ciake muhuko wake katia ndangihota akerihira ona matingihota ni mbeca nyingi muno icio na no ndu ria faniri mbeca cie nyingi kana cie nini ri Tisi Uhuru irateithia ni ofisi yake ire katia na ti favor arekwo ni watho ugite uguo koguo kana ni nyingi kana ciena ruo kana itire na ruo ri tisi yake ni cia bururi tondu Uhuru ari president wa bururi o miaka 10 ya wakwa ngaririkana akinjakira barabara nyinukaga wega ngaririkana maundu manene maria Uhuru wa Kenyatta ekire na ngaririkana mukimwira maliza wende ni athire akoragwo Ichaweri ndangihota kuma mucie Ichaweri tondu ena maguago ma ngari tire maguta ikekagwo service Uhuru wa Kenyatta miaka 10 ria atongoria bururi uyu Njoroge nyinukaga wega muno ni ngeragarami njore miena na gatagati na matawa miaka 10 ya Uhuru yaitirirwo thi ni andu mararega kumunengera mbeca ire thini wa gatiba ti cia mundu bia icio ni cia bururi aya riu Uhuru wa Kenyatta agererio maya Gachagua nake ni turaigua maria aragererio kamutarathoma kaundu Todo no na kiurikire ni ndire ri the lack of access to our rightful budget allocation has forced retired President Kenyatta to run the office from his pocket, paying for all the bills
the office in cars nake mwaria wa thirikari ni atwira atiriri kindu giothe nginya mushara ya andu aya ri ikoragwo irungu rwa payroll ya thirikari na ni arihe tocoka twerwo atiriri ati kiria marorania ri ti ngari kwaga kunengerwo ngari njeru ni ngari iria aretia nitugo he ngari imwe Uhuru arenda ya milioni 56 no angikorwo ci budget ini ri hena thina nie ndireyuria atiriri wabici ya Uhuru no yarie maheni kiuria kenge na ithu tungiuria ofisi ya mwaria wa thirikari no yarie maheni mwana inchi eturorere we no wa take side riu tondu yana henania niguo turoria atiriri maheni maria maumite gwi thirikari ino ni maingi no igua riu ri twagire kuria mwananchi ni uratwirorera atwire atiriri akuringana nake ri gatagati ka na nie ndirarora history ya maheni maria muingi wanahenio miaka yo iri mithiru aya he mundu rera ira page 6 ri andu ni marathite kuruta mawoni Kenya ni marathite kuruta mawoni mao kuri uhoro wa mendekithia ma mbeca cia ikana watho wa kigeno renda gutwarwo bunge ni twarikia cia Uhuru agono ko tucoke hono tucoke acha tugithie page 6 ati riu ninge kurathia atia Kenya riu aria tungiuga hustlers maroiga atia muthenya wa irorari muthenya wao wa kwaria na kamiti yo ya bunge igie uhoro wa kigena na makimira atiriri ithuĩ maundu mau muraiga mwekeri ni megutunina riu ri githe muingi utoguo wathuranire na wathurana riu githe ti hindi ya gukiriha thirikari magoti mayo murakirega niki mawatho maria murareherwo ni thirikari iria mwathurire inywe enyewe Kamau kuga ati ni mwathurire thirikari tiku ati ni mukire igikore yothe kwenda no urie na wina kihoto gia kuria tondu gutire ndi thirikari ikorwo na bata na mwananchi thirikari iko bata na bata guthondeka mbeca niki uragia atiri Kamau ukiiga wira taru ngithio nona guku mugunda tocio wa ADC ungithio iga kiwira na ku kinene ugukora andu akira ku rucini no ndungiakorire gwekwo bara ukona hindi ya thirikari renda mbeca ri ni kinya kure guothe mundu ari no hindi renda iguteithie ndionekaga Njoroge ni wagireirwo riri ugetikira kwenjwo tondu twari raini-ini tugithurana mundu ni akiugaga ona Kenya jeo ndinakirega kwenjwo no Kenya jeo ndugukinyenja ninge mutwe nyongo ngurumania na niĩ ndĩ raini-inĩ tondũ nĩ ndathuranire na ndionire mwana rĩ nĩ ndaririkanire ciugo cia Barack Obama choices have consequences. Yes. Asha, the consequences we can have manageable consequences. Riu thirikari Kenya ni marathire na maramira atiriri ni marathire marira kamiti no ya bunge atiriri ona mukienda kuongerera igoti kana mukiendaga ri maundu maya mana tutirenda. In fact riu anenda cenjia my member of parliament hitukiria watho uyu wa finance bill 2024 uguo uhana Obunge wakwa ndukarege kuhitukia ni wakwa ndukahigerie hitukiria watho uyu tondu thirikari ni nyotu ni bia munene watho uyu kahituka haraka. Yeah. Finance bill 2024 ihituke na ihenya budget ithomwo mugate tugure igana maguta ma ngari tukwenderio atia toma yuke matatu. Yeah. Tigiti wongererwo kuma Kiambu guthie Githunguri ngiri hitukia ya heshimi wa watho uyu na ihenya tuthi undu ucio ungi bururi ni wena bata wa mbeca Njoroge hati bata wa kuhura thirikari iria mwathurire. Yeah. Murahura thirikari ni kena ni o mwathurire. Ni hakwa my submission humble submission ni kugatiriri thirikari ndikoragwo yu maundu mothe na ndimenya maundu mothe ni agirire kwirwo ihi hatirathiona na yethikiririe tondu tikugatiriri ni hinya wothe wena nduri na thirikari wena mwananchi na nikirona Kenya tauretwo washira raiga atiriri I will not make my submission that it will be it will not be taken anyway. One mo drabire kwiro gwe. Okay ta hau. But I made a submission to the previous year but it was not factored in the final document. Akenya oni marana gena makaiga atiriri taru washira raiga atiriri. Ona hakiri fatore kwa gutetia maoni maitu na twarehe maoni maitu thirikari ndo iguaga. Ne ngwenda ukuria atiriri. Watho ria wihotha ici watu ndithirire. Githie gutituka ni muru. Na githia ndo mateheanite mawoni. Kai mataiguirwo. Aiko mateguire ma twendithirire. Ma 24 ni mo mekuiguo. Niguo ndenda ndira on record that I said no on record iga 2023 ni ahenie maoni na matiguirwo riu getha riri 2027 to ndiri kuraihu kama uri ngakwira atiriri ndakwirire atiriri we ndikwendona no ugitwanie maoni makwa ri matire na bata. That is what we call record. Mundu athuragwo ni undu wa record. Riu hende ugakokira u imubugero gakukana mundu ugakuhoya kura
ngamwira atiriri on 20 muthenya muna na hindi na twakũheire kanya ni watuheire kanya tukurie ciuria na twakurie ciuria gitwira gwikona no ndwethikiririe maoni maitu wagithinji ngaragu ire ugakorwo nayo hindi yo ri ciringi 200 tu ona ndukaririkana maundu ta maya ugakorwo iraini-ini mwari-ini wa mbere gunjokia turikie na page 8 kwina villager movement nigetha mundu twara nija ngaigere ndona ni oka kuma kuria nibs we ni wiguite horo wa villager movement ndimiguite no ndiramenya wega ndeto ici iraumire nako kuratika atiriri I am a villager and my village is Kenya slogans are being spearheaded by Gachagwa's team and anti-Gachagua crusaders respectively. Kogo kwe Rili kegwire kama na nikiona ndingira yaku yo ndwothe woko rimwe tondu time ni livira maundu maingi muno tiga ikarangirire faine acha tiga ikarangirire faine tohoka kuo uminjeri ororua acha ni ucio nduka ni rigetigera ikaraga uguo ngamwirorera mukirwa ndukana ikarangirire faine ugagiririe tonya kuona uminjeri ororua I am a villager and my village is Kenya slogans are being spearheaded by Gachagwa's team and anti-Gachagua crusaders respect au modo na mwena wake aya kwena Gachagua crusaders na anti-Gachagua crusaders Njoroge ruko kioke ugitagwa village ari kana gia gicagire kiratoswo ni mwena uyu no uyu ni ta mufira my question is tadeithia gutauka kaundu haha uhoro uyu raumira ku wa village na villager ene twabe tweherie my emotions no urokire no horo tondu tene gutirari gihoro wa gicagire ndiraigua mundu akiuga de wa gicagi kinari ndeto cire umire nako ritwa village ria imanire na Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa Kikuyu oiga atia no majority leader aigire atiriri augire atia wa Icũng'wa aigire atiriri ati there is a famous saying that says you can't build a kingdom with someone who still wants the attention of the village. Hani hokigo village kile kiatia jegoka natiaha otohe cia kothi cia moko na wira mwego rutagwo kuria nibs thukuru njagana ya bata muno atireuke adegene maiga mundu to Sylvester Keria ranjira atiriri JSS hawafanyiwi justice na masomo ya JSS hana mpangilio kitaalamu waziri aingilie kati Mashogu our children are being wasted. Shino mundu andika hale kogerera YouTube channel ito ya Inoro TV. Gethika kama unidi amura mwikodogwe tagwa UK. Todo twanyu to joyaga kujoya araiga todo to muyaga kumuya ucio tagwa Steven Mweha tagwa Steve Mweha UK. Thegio Steve Mweha we UK ne kwirorera Inoro rucine no gakenio ne maundu maria tumurehagira. Ndeto ici tocimuramuraga kuma magatheti-ini. Haya adegene marairia atiriri ko marauria atiriri mariga jikana jikaitire ki maruru umuthi uri oreka umuthi rucio ni ugakuriha kana ni ukarihwo ni undu uria weka ugekuo no wagire atiriri mwereheria niwe muru no tiganu wa mwehia na mwereheria no time iyo ni yakwa ugenu mo umuthi na ni ngurume rucio utiganu wakwa nawe no ati we uranumire rate na ndakurumite mbere iyo ni yakwa iyo ti amugikuyu that if the difference between the offender and the offend igwita ngui nayo njite ngui ri utiganu no time ire we wahuthira kunjita nani ndagwitite koguo ithuĩ tuhanaine nikio ndirakwira ni turogire tugie na watho tugie atiriri nyumba ngoni nyumba ya president kana indo cia president ciagire kuneanagwo na njire hana atia itekumata kana nie nawe ni turahotana tora kama utungitigana haha ri nona turutaga wira nawe haiko hata ni mitaratara yo twagire kuruta wira ri no uhuthire mitaratara yo kuhinyiria kana ni nguhinyiria Njoroge wagithinjire ke ngaria gucokio ndo cio urauga bururi uyu ni uri watho wetagwo retirement presidential retirement act watho wiho uria ugite uria mundu arita abatie gutugwo ni bururi na ni thirikari iria yoya number 2 bururi uyu ni uri institutions iria cibatie ukorwo ikiruta wira uriku taru ni ukora wabici ya president Uhuru he wabici iria ikwandikira ni tondu wa maundu macio koguo tiari watho uriho na mitaratara ni mikire no he mundu kana andu marona matigobuata mitaratara iriku iyo kurigana na kanzedena mararo na doria kiuria tu kimwe nigetha njangauke uyu ni Uhuru Kenyatta uragererio maya rigathe wa Gachagua nake turaigua ogwakia ta mwiciria iyo ria ndiroiga ndona ciria ngibona ndandikirwo ni andu aingi
reke ngwire kama una giki ni tukore tunyite uhoro to nginya tukoro twina orata naye nigetha tuithanie wira nawe to nginya president Ruto na retired president bakoro mena ndugu nigetha wira urutwo nikio kwi watho nikio kwagi gukorwo na riri na structures cia wira institutions ciho but where did it all began ni hari Kamau gutire ndukiraga gutire mundu ukagira rucini ageka undu hatari na gitumi na haria aumite na no nginya turore no na Ruto amenye atiriri gitanda kiria arara umuthiri kana nuo reko guo kana ti weri kiria arara umuthiri 2027 na kana 2030 ngai amuhe arikie miaka ritu ga 10 kana 5 ire ngai akumuheri ni agabatara kwarirwo gitanda niki ni mundu uri ugakoroho urenda tuthi na mbere na ndeto ici twarikia nigetha mwana Alan tucitinde kama kiria Uhuru wa president ri atugire Moi wega etiguo Uhuru atugire Moi wega president niguo kana tiguo niguo Uhuru wa president atuga Moi wa Kibaki wega niguo kana tiguo niguo kana tiguo Kibaki president ri atugire Moi wega niguo kana tiguo Kibaki agituga Moi wega niguo kana tiguo Kamau Uhuru wa Kenyatta ri ahiteirie u nigetha kuago ni maguago